I, Uhuru Kenyatta, I will diligently discharge my duties. and that I will do justice to all. So help me God. So help me God. itina aria keri Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta marĩ na munini wake William Ruto nimehitithirio kuoya matamu ma wathani rĩngĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwikinyitie nĩ makiri ma andu kiharo-ini gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Rũhonge rwa igoti ta mũtugo rwa ũtongoria wa igongona rĩrĩ kuria Mwandikithia Anne Amadi ehitithirie president na munini wake mbere ya mucirithania munene David Maraga uria ũcokire kũmanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ na kũmanengera certificate ciao. Maya mahanĩkire mbere ya maitho ma makiria ma Akenya 60,000 arĩa mauma kiharo-ini gĩkĩ hamwe na atongoria na arũgamĩrĩri a mabũrũri matiganĩte arĩa meguikinyitie. No mũgarũ na mwaka wa 2013 rĩrĩa president anengerirwo matamu ma wathani, umuthi gũtiumana kũneanwo kwa matamu macio kuona nĩ anengerirwo rĩrĩa ehitithirio rita rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2013. No na kũrĩ ũguo mbiraru cia bũrũri nĩ irathũkirie micinga mirongo 21 ta kĩonereria gĩa kũmũkũra na Uhuru Kenyatta ta mũtongoria wao. Thutha wa maya mothe kũrĩkĩrĩra president arũgama gũtarĩria kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri mĩaka 5 yũkĩte. No mbere ya ũguo, The election that we have just concluded is probably one of the longest ever held in our continent's history. Today is the 123rd day since we began on August 8th. Today's inauguration therefore marks the end, and I repeat, the end of our electoral process. ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩoneka arĩ gũteanĩria kaima na mahoya ma ngwatanĩro ya NASA na mũtongoria wa Raila Odinga makwenda gũtabanio gĩthurano kĩerũ kwa ihinda rĩa thikũ 90 ciũkĩte. No president aranĩre gũtungatĩra Akenya othe hatarĩ na mũthutũkanio. I undertake today to be the custodian of the dreams of all and to be the keeper of the aspirations of those who voted for me and those who did not. I will be president of all. And I will devote my time and energy to build bridges, to unite and bring prosperity to all Kenyans. Kũringana na president bũrũri wa Kenya umĩte kũraya nĩguo gũkinya harĩa ũkinyĩte. Noguo gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩgwĩtĩkĩrio gũthararia maũndũ marĩa Kenya ĩkinyanĩirie. Kwihitithio kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũmũthĩ gwĩkĩrĩte ndurumo ihinda iraihu rĩa kambeni na ũteti. President akĩhũthĩra mweke ũyũ kũhinyĩrĩria mũrũgamo wake wa gũtigĩrĩra bũrũri ndũgũcoka mũtũũrĩre-inĩ wa kĩũteti kwa itĩna rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kiharo-ini gĩa Kasarani, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.